thengere chunga mugithi aya goko nä kå tå rä rå rä njogu kahaya njorogete one ĩni ngwendaga uge gũkũ nĩ kwa Inoro we rå rĩ njogu kamanda nä mbaro wa Kamaru nĩ rwa tene mũno na nä rwa hĩndĩ ya kĩrĩa atä gũthera roririo nĩ nyina ngũria gũkũ nĩ kũrua nganagia nĩ harĩ igaga atĩa kũrĩra muma ũkoria atĩa atĩ ekũrĩra muma ũkoria nĩkĩ nĩ niĩ ngũrĩra na ngoro muma ũranagie nĩkĩ no mũkũrũ nĩ akũmenya Kenya thengere chunga chunga mũgithi marima chunga mũgithi aya wahoga erere ati ekũrĩra na ngoro mumo ũranagie nĩkĩ no ũrĩa mũkũrũ millennials nĩ tũkũmenya nĩ akũmenya Gen Z no irigwo nĩkĩ kĩratũrĩria haya rĩu nĩ wagerio nĩ Lawrence Ndekere kũrĩa Texas njĩra kĩrĩa kũrĩa Eastland nĩ atwĩra nĩ twerwo harĩa nĩ atũtarĩria harĩa kĩrĩeri Uhuru Market harĩa Makandara mũndũ gwĩtwo Mr Ndekere ona Wanjikũ na Kamau me Pennsylvania nĩ matũgeithia na Wanjikũ nĩ aragĩire kana ararĩ mataneti Konge na Makaimeri oh yes rĩu kau nĩ kamũ America no ndaiguaga ta mkunda gũcenjio watho atĩ to nginya mwana aciarirwo kũu he matho mararehetwo nĩ ũyũ wĩkuo president ũyũ wĩkuo ũyũ mũrataguo nĩwe wamwendaga we nĩwe wamũhũragĩra ndebe ũcio rĩ arehete maũndũ maritũ mũno andũ aitũ arĩa me kũu maraikara na guoya kwanja mũndũ tarĩ na maratathi mothe ũrona thirikari ũkora koguo tũtikanagĩrĩre mũno tũtiranagĩrĩra mũno tũtigakorwo na witũ ũtarĩ na moĩ wahũndũrwo reke tuigue ngathĩti ya Daily Nation ĩrauga ta kana hena ũndũ aca mĩaka 36 ũmũthĩ rĩ nĩ gwagĩire kĩũndũ gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya na mũng'ethanĩro ũkĩhota kũrehe kĩndũ gĩtagwo Sabasaba kĩririkanagwo rĩu gĩa kuga nĩ kĩendaga watho wa bũrũri ũcenjio katiba ĩrĩa yarĩ kwĩcenjio nĩgetha ĩtĩkĩrie kũgĩage na ciama nyingĩ gũtigane na kĩama kĩmwe kĩrĩa gĩtagwo chama tawala na nĩ kwathire ũguo amu watho nĩ wacenjirio na tũgĩtuĩka andũ mena ciama nyingĩ nĩkĩo kuona ciama itithondeketwo Kenya rĩu thaa ici kwĩna makĩria ma ciama cioteti 100 mũndũ wa mĩaka 36 nĩ Gen Z aca ucio nĩ younger millennial nĩ younger millennial no rĩu ũmũthĩ rĩ makiuga kũrĩa kwa social media tondũ thirikari rauga ndĩrĩ na notice andũ arĩa matetagĩra ihoto ciao mũndũ marauga nĩ megũkorwo makĩrũrũngana nĩ tondũ wa andũ kũnyitwo mĩgwate wa andũ kũragwo o ũguo hũyayo na ũhoro wa kwaga gũkiranĩrĩria kĩũteti kana andũ kũimwo mawĩyathi mao ta ma mũndũ thigari cirauga gũtirĩ maandamano megwĩtĩkĩrio nĩ tũthiĩ page 4 na nĩ wega kwĩra mwĩrori ĩkonĩ roka Nairobi ithuĩ tũgĩũka rũcinĩ twakora tarua ngoni tũnjũkana na bara ya Kiambu Road rĩ harĩa Paradise Lost mũndũ kũmenya harĩa thĩndĩgua tũkathĩndĩgua rĩ hena mũgĩko wa borithi Nyambo haya woka ningĩ harĩa ha AAR na thibitarĩ-inĩ ya AAR onaho hena Nyambo na kũndũ kũngĩ gũtiganĩte Thika Road kwĩna Nyambo koguo ũgĩũka Nairobi wĩharĩrie wahota gũkorwo rĩngĩ ũgirio kũhĩtũka mũthenya wa mbere wa Sabasaba page 4 mũthenya wa mbere Njoroge warĩ mweri 7 mweri wa 7 1990 nĩ mũthenya ngũririkana wega mũno ona tuka ndarĩ mwana ndĩ kũrĩa Banana gwa cũcũ witũ munene wa thigari gũkũ Nairobi etagwo Isa Mohamud arauga thigari cigwĩte ũhoro wa maandamano macio kwĩtũkĩra social media wabici yake DOA ona commanders a borithi a kaunti iria ihakania na Nairobi ta Kiambu Machakos na Kajiado onao matiũĩ na watho ũroiga atĩrĩrĩ tondũ bũrũri ũyũ nĩ ũrĩ watho mũtiragirwo gwĩka maandamano no nĩgetha mũthi maandamano rĩ no nginya mũmenyithie borithi nĩgetha muge mũrekĩra maandamano kũ thaa cigana nĩgetha mũheo ũgitĩri na kĩrugwa katiba nĩ yacenjirio gĩtuĩka ti rũtha mũhoyaga nĩ kũmenyithia menyithagia borithi nĩgetha borithi ĩmenye ũtaguo watarĩria ĩkũmũgitĩra atĩa rĩu rĩ mũndũ ũretwo Francis Owino ũrĩa nĩwe ũrabanga maandamano gũkũ Nairobi arauga borithi matige gwĩtua nĩ moĩ
Nairobi Regional Commander ni eritwo uhoro wa maandamano macio ati ona wabici ya munene wa thigari Inspector General ni merirwo o muthenya wa Friday na makiamukira notice ati umuthi ni gukorwo na maandamano. Nuraiga ogwo ni mundu retwo Francis Owino uria ni urabanga maandamano guku Nairobi. Aretwo Nairobi convener Francis Owino. Aruga mekwambiriria haria Jivaji Gardens niho maracemania. No Jivaji aha hatao ni hone je ne je hali Jivaji niho megucemania na moima Jivaji meguthie Nairobi gatagati ni kwa CBD macoke mathie nginya kuria bunge gutwarira speaker wa bunge na abunge nginya ma senators iratathi ria mateta kana gutwara makaya mao meta andu a Kenya kuri their representatives na representatives aito Njoroge makoragwo thiini wa bunge ya bururi na bunge ya Senate. Haya mundu gwitwo Vocal Africa Chief Executive Hussein Khalid odigirigwo niwe ndimonaga TV ni muno ndunge mwaga maandamano ni omothe araiga maandamano ma mekorwo makigeria gucaria kihoto kuri andu aria morite kana magitwo kana mahithitwo andu a ODM guku Nairobi marauga atiriri matirathi maandamano mubunge wa Makandara etagwo George Aladwa na nowe chairman wa kiama kia ODM Nairobi arauga andu ao matigokorwo maandamano-ini ODM matire maandamano-ini matirathi ona andu matatu marauga o matire maandamano-ini ngari ciao iguthio kawaida ona andu anduthi marauga matire na mathaa ma guteanga na maandamano na mwene mutongoria wa kiama kia ene matatu guku bururi etagwo Karagasha Albert Karagasha arauga atiriri matatu ni igucoka bara igukorwo bara ni gukua andu na ni mego cooperate kana mego njana na borithi makigeria gwika miungururio yao kodaiga matire na thina nginya matatu kurugamio iyo ni ya metheini riu Njoroge tanjira atiriri maandamano maya matire na Gikuyu maandamano maya matire na ODM maandamano maya matire na andu a nduthi na maandamano maya matire na andu a matatu karia tuthie page 3 haya page 3 ni muiretu ngwigwira tha Mugikuyu egwika atia muiretu ucio netagwo atia etagwo Penina Wanjiru Penina Wanjiru kwi mwaka wa 2019 ni athire Saudi Arabia thutha wa kwirirwo wira mwega muno wa nyumba Wanjiru witu ni arutire wira Saudi Arabia na mathina maingi muno makaruta wira mathaa maingi akaigua akimisi mucii na maundu mangi metagwo cultural barriers mamugiaga muno itondu kuria mitugo na guku ti undu umwe Wanjiru agithi Saudi Arabia endaga arute wira biu na kio kiingima athomithie twana twao agacoka Kenya ambiririe biashara kwari 2019 no gwakinya mwaka wa 2021 Wanjiru ni anjirie kuherithio muno ni mumwandiki na ni athire wabici ya mundu wa mutwarite kuo gwetha kihonia kia mathina maria ageragira to ni anyariragwo muno ni mwandiki mwaka ucio wa 2021 Njoroge wa Githinji Wanjiru witu akiohanda na bururi wa Saudi Arabia ni kuru muno wi mundu wa wira kwaja muiretu ukigianda muno Wanjiru akimenya ndari mundu ekwira enada agikira ki no ihune rikuraga na niriciaragwo na niriteaga nguo nigwa gikinyire handu itoginya mona akiume itoginya mona agiciarwo na agigeta Precious kwa mieri mugwanja niwe eroragira mwana aikahitha kuma kuri utongoria wa bururi ucio ndukakone kana maabitha a thirikari matikakone tondu mona kana no gwikaja ndiuria gekagwo ku utiko gwikwega na mwana gwica nukuo yoyagwo no horo uria wi wama matwaragwo orphanage mwana wa guciarirwo ku utari na nyina kana mwa ithe wa akuu ri gukorwo gwikuritu ithe Naigo mwana ni oirwo Wanjiru ni atunyirwo mwana na atunywo mwana akedipotwo na cokirio na guko mucii mwaka wa 2025 riu agitiga kana kou akirwo eterere mwana ucio amenywo gwikwo ici cietagwo DNA nigetha ona ithe wa moneke atia amenyeke aya tondu ithe wa mwana nu kana hodere ndona ni kumenya we hatiritwo hatinero ngatheti ndiugite no tiga kuga ati gwetereire kumenya riu tutiwe ithe Wanjiru to ngikiuga
riu ajirwe Kenya na mwana Ruraya eko uti Saudi Arabia nero no tugene ndangiracokire nako guku aneo no atagithiete na mwana riu aracangithirie mbeca tondu arari na mbeca ici 17 cia gwika DNA riu arakihoka ati nigo gwika atia mwana uyu umenya ndari na ibande let alone travel documents agikiuma kugu atia riu kana gaka kaigetwo ku tuga orphanage taru hena mutumia ngoretwo Lucy Muthoni uria wa deportirwo kuma Saudi Arabia aratwira ati kuria Saudi Arabia a Kenya ingi muno menjera ko andu a Kenya mohetwo kuwe na ni maraherithio muno ni marathinika moheirwo ke to mathina matiganite riu ni turakirwo ha atiriri ugieta wira Ruraya be very cautious tamnyona kabokoro kiuta wira wa thi guko Kenya no ti ku Saudi Arabia riu na riu ajirwo acokira gitiga mwana ku oka guku ri ndari nginya na mbeca akihuthithia bia na kwao ni bahati na ikuru akihuthithia mbeca atume kuria nigetha gwikwo DNA akiroterere 17 akiroterere ciumia igiri ni akoya results cia DNA ndari aheo riu rauga ona no munyaka ni ahurite kana mbica na gukoya tu video riu tu ni tueroragira karirikana mwana wake ndu ina kieha muno pole sana tondu kana kau keika for more than a year mwaka mugima gakoretwo gegaike nyina atari kuo hade to page 2 ithe wa mwana uyu nae Wanjiru ri no Wanjiru muri tugithe ndakiuragio mwana ithe no tondu Wanjiru riu agiko mwana ni wa mugitonga giake kana ni wako uri hathiaga atia tatioi ithe no gweka atia no kuretuoria tondu mwana utie mwana utari ithe tiguo ha page 2 ri hena story igiri gwera tuhutia na mbere niyo ni hindi kura kongwirwo mwaka wa gatano ndukwaji kugea na Kiswahili ndi guko East Africa muthenya wa ruthiomi rwa Githweri Githweri uri kongwagirwo umuthi tondu Githweri kiaragio muno mafaru ma Africa irathiro kiaragio fiu tita tene na Muganda nowe waregire kwaria Githweri gitu tondu igaga atiriri Githweri ni kiahuthirwo hindi Tanzania ya mutharikire na ni kiahuthagirwo na njira ya gukumana na gukumwo Githweri ni makumagwo na Githweri kiaragio ni andu milioni 250 acio na andu aingi muno cio na yo ni thoko nene muno ndehende ndegure president Ruto akioti Githweri giaciarirwo Zanzibar gikirererwo Tanzania gigitheremera Kenya gigikwira Uganda gigithikwo Kongo igithikwo Kongo no Kongo ni maragia kidogo no Burundi na Rwanda na Kongo gwa wagweta ucoka ongerereru Kenya Tanzania na Uganda Githweri ni kiaragio muno andu milioni 250 ti andu anini ni bururi muno tita andu America matiko andu tachi 250 million 300 million cio ni andu ingi makiaria ruthiomi hau kando ri igotiria kuria Eldoret ri kana igotiria high court ri ni rathanire mwana waciaritwo ni father wa kanitha wa Gatoreki aneo agairwo tonga wa ithe nanyita ati mwana waciaritwo ni father wa kanitha wa Gatoreki agairwo indo cia father kai father mahikanagia ndikyo kwanyitana nikyo gwakamatana hanyitana hanyitana ithu rugano rwandikitwo father uyu aretwo JKN ndangigwetwo ritwa riake ni ndu wa maundu matiganite ona sani no ndingigwetwo ritwa riayo aretwo DK riu ri aciarirwo 2003 na kurarehwo evidence riu Justice Ruben Nyakundire araiga atiriri uira uria urehetwo wonanitie ati ni ma DK aciarirwo July 4 2003 na ni biological son ya the late father JKN uria wakuire 2015 na nyina wa mwana ari mwalimu wa Moi University na arauga macamanirie na father mwaka wa 1993 na makigia ndugu Njoroge ndugu nene muno ndugu yaumire from mentorship into romance ni ki romance ni ndugu yake wendo koguo mambiririe na riri nyina athiite gutarwo ahego mutaro ni father uriku uyu riu maheo mutaro ri utaro cio githio kiruga ugituika ndugu
na father uyu ni ateithia nyina muno nyina onage mathomo make kuria Moi ni ndanyita father ri niwe wari mwarimu Moi University uyu ari murutwo kuu father ni athia guthomithia Moi University akiona kairetu father makigea ndugu mambiririe na mentorship kama gwitiria kama mambiririe na kindu mentorship ino wagithiji igikure kinene igituika romance riu kuratuika atiriri kaingi father akuari utonga wake oyagwo ni family yao na riu muriu ri ni jaji arigire ni agirie kuheo kanyamu na niguo we tondu nira mutumia cio ararihire mawira maingi makunanio ni we ithe no na father ni akuire father akuire 2015 kogo father tikurega tiwe uregete ni family ya ni ando matarendaga matiretekia ati ni father ni ari mwana kogo ni wega angiko your brother or your son is a father umenya no weke aikone mwa bia kanitha ku ni kuhinga ungikiria hau ni nguhingwo na kai ndaigutata megutekerio kuhikania tucoke page 1 ni kuri amwe me amuranirie makita charismatic na ni mahikanagia coke karatathi ka mbere front page tuone uria andu a siasa meritwo horo wa kuthira mbeca cia campaign campaign cash IBC nirenda kuhurana na horo uyu wa ateti kuthiraga mbeca tari ite cia utongoria maragura itondu kuri andu mathira mbeca muno tariu kuria karaudi raigwa ciringi iria ititwo kuone mbeca nyingi muno riu hena ikero iria IBC yanireire cia uhuthiri wa mbeca na githimi makoiga atiriri mundu ukurugama gite gia president ri ndakahuthira makiria ma ciringi bilioni 4 na milioni 400 ni gite kiu gitikahuthirwo ni andu othe ra mararugama kana matigakiri 4.4 billion kana mundu umwe nigio nguragia presidential campaigns ni ndona tari yo kana kiama tondu by then roli kiuria kiega tari thomena githungu taure the commission has published fresh draft regulations that seek to curb expenditure on presidential campaigns at 4.4 billion and spending by political parties at 17.7 billion. Tondu hena mundu na kiama itugo ni thauri tukendenda kuroma itiga president ire njagire gukinya bia cigana kana kuthira cigana kucia ni 4.4 billion aikono tukanitio tuli othe tokwina ciama ni gwakona president taruto ni akarugamai ni tuona na ningukwira Sifuna na igana ararugamai ni tuona mundu ni tugete Kalonzo ni akarugama ni tuga mundu ta Ndindi nao ni makarugama tutiore megwikai kuko na ndata 10 mararugama othe nio maratarirwo 4.4 billion kana ni mundu individual kana ni kiama ni wori akiuria kiega reke toikeria IBC na ni undu ucio ndeto icio tugukinyia hau IBC etherie wega iramaanisha mundu kana kiama reke jali cia Sifuna ri kurari na mucemanio ura hostetwo ni niguo horo cio ikirirwo gatheti no page ya mbere kurari na mucemanio ura hostetwo kana ura hariririo ni urantitwo ugeni ni governor wa Trans Nzoia to George Natembeya na maraigire ni maendos senator wa Nairobi Edwin Sifuna arugamire giturwa kana karugama giturwa kia o president following which leaders allied to his Linda Mwananchi faction have vowed to fight na ruga togoria aria me mwana cio wa Linda Mwananchi marauga atiriri ni mego fight kiama etagwatia Linda Mwananchi ri ituike kiama gia kiuteti da kware mari ni ndu wa hima maundu ma kiwatho ri matue macarie kiama kege gia kiuteti kira kiratwarana na mawendi mao kana wendi wao nigetha akarugama giturwa kia o president ucio ni mundu gitwa Sifuna rugama karatathi namba 10 mutumia mwa Mocaina ri page 10 ekuyana na Mukenya mutumia mwa Mocaina muhuri biacara akiona na Mukenya yo akimuratiriri madam eterero rio ku China gutumire material cia mahiga ma goro kuma Kongo ciretwo ni obium mutumia Mocaina rio kuria ri agikiria Mukenya yo ciringi milioni 100 ria 56 atumirwo material Mocaina mutumia Mocaina mutumia gitonga milioni 156 agitumira Mukenya nigetha Mukenya mutumire material cia mahiga ma goro koguo Mukenya atumirwo milioni 156 mutumia Mocaina muhuri biacara one mutumia we kuria Shenzhen mutumia agigeterera murigo uke container gioka mahiga
magoro mahiga koko material niguka material gikura Kenya irorete China riria continent ya kinyire guthi kuhingurwo yakorirwo tiri wa ariomba kana ke tiri wa kithioko tiri wa kithioko red soil red soil na mahiga magwa kama ndarugo ni mwatumeirwo riu ni hare hamakia ri muthuri ucio wendirie wanegirwo milioni 156 ri arahurirwo faini ya milioni 10 koguo ri no agiye 146 koga ni ga biashara ungekoni mundu atia milioni 156 ucoke uro faini ya milioni 10 koga kire ga biashara kaheu koguo githe ndagitigwo na 146 ni wonjoria riu mutumia no gukika yarakaya kuria China mutumia mu China ekuyana na mu Kenya 156 koga ndu matumaga mbia nyingi utumire mundu milioni 156 akotomire indo ti nyingi riu we uragia na wagi ndarugame page 14 Kamau uragi from a point of scarcity tutana page 14 gukararia ri rugama page 12 andu aria mekire KCSE ya 2025 makiria ma arutwo 980 aria ma hetukire guthi university umuthi ni mekumenya mundu aguthi university iriku na athi guthomera ki sawa umuthi ni andu megwitwa KUPS mekorwo makihingura poto nigetha mundu amenye etetwo university iriku na aguthi guthomera ki na ni mundu wagiire kuma C+ maitho mothe meko marorerio kwi mundu gwitwo Agnes Wahome uria niwe chief executive wa Kenya University and College Central Placement Services itagwo KUPS yes haya page 14 page 14 kama ure weekend ri wewe gogoyo guku ri andu marari kuria kurita Malindi mathithi nyamu itagwo Summertide riu kindu kira kimaketia andu ri no waganuru rari kuru tondu andu Mombasa maronire maundu materiga kuona reke ngwire nguo iria kiritwo ici mundu gwitwo Regina ni akumenya nguo ici iretwo atia ndiagenda gustariria na kiria nguo iria kiritwo iria riri bikini crop tops designer shorts na festival wear kuratwika atiriri Malindi weekend ukurahanaga Sodom and Gomorrah Sodom na Gomorrah irari Malindi weekend no mundu wakandura ari kuma no wiganiriro go ndakwira kana go wagweta ito ria Sodom na Gomorrah we Njoroge atakurari andu angi kuu agikundikiretwo LGBTQI acio nia LGBTQI ndakurie ni andu aria riri mako makita metana githungu rainbow mako makiuga atiriri matietikanie na unduire uria wikaine wa andu aria mendanaga mundurume na kwa mutumia. Locals describe the scene in Malindi as a shocking display of heavy drinking, andu maranyua kunyua iranyuirwo irerema, drug abuse, andu kuhuthira ndawa cia kulevya, nudity, andu jaga marari ame jaga ni andu marari ndithi watu walikuwa ndithi andu marari ndithi imagine atiriri na ni muthenya riwe na mundu muroga atiriri ni mutaramu wa maundu ma ugendi areto Dr. Sam Ikwae aroria what is immoral niki ngiuga tikiaganu aiko ucio ti waganu ri niki ngiuga nikiaganu no ekio ngiaroria who decides morality no ugaga tikana ati ndathie njaga ndakuhitiria by the kama igiruta nguo haha ndakuhitiria naki taruta by the who decides no ati ni wahitia no ugaga mau ni mehia matukire mehia naki ogenda guthi njaga ari wahitiria au tero atiriri wenda wikira thici cia kuthie kanitha ikira ithe twathie beach reke twikira tukwenda we ni twere ugo ni mundu we uncomfortable ri ndugathie Caroline Gekunda ni tourism investor no raugire uguo we biashara ine igua dress in your preferred attires while going to church no igura werwo but let those who want to go to the beach wear their bikinis. You can join them if you so wish or stay at home if you are uncomfortable. No ruaga nuro rakire kuna bica icio na mundu agithiite njaga shuari kama uri ni waganu rakirukire na kuratuka maundu ta mau monekaga Las Vegas Bangkok na Macau bikora thito Summertide ko mundu rerutirio guko Nairobi aretwa roko bikora ni makari ma goro ndu mafuata maundu kurari ngari cia goro na no igwa njohira nyuagwo ndawa cia kurefira nyuagwo na andu marari ndithi andu marorura guo kou
chujura aure yari ona Uganda kura tukahe yao itagwo nyege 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 ona no yata ni ri Uganda na ni thiagwo muno nyege niki ni ndioi ni gathetwo nyege maita meri nyege rito ria ikuyu no ndego kumenya no ndege kuiga kurimenya tuthonge mbere wa githinji ni thaa cigana mathaa ni mega itigiti ndeka ithatu ndenda turugame page 20 he ndeto ici cia kĩhiũ mwĩrĩ rĩ nĩkĩ ningĩ ciathiĩ nĩgũ tiatuĩkĩte nĩ maheo taito kana nĩ maraheo taito ndeto ici nĩ tũracithomete githĩ tiguo ndĩona twathomete ngathĩti ya Nation kana ya The Standard rĩu kũratuĩka atĩ nĩ gũtumũra ironda njerũ cia mũgũnda ũyũ wa kĩhiũ mwĩrĩ ti mũgũnda nĩ mũgũnda wĩ mathĩna maingĩ mũno ona andũ kũragwo mwana oragwo nĩ tondũ wa camba ĩno rĩu rĩ thirikari ĩraugire atĩrĩrĩ Minister wa mĩgũnda Alice Muthoni Wahome nĩ aranĩrĩire arauga kwa mĩaka 3 mĩthiru thirikari nĩ ĩhotete kũneana title deed 4,450 cia mũgũnda ũyũ na aranĩrĩire o akĩneana title 750 kũrĩ andũ a kĩhiũ mwĩrĩ no rĩrĩ ũhoro ũyũ nĩ ũrareganwo mũno naguo kana ũkahũrwo mũno nĩ Senator wa Murang'a Njũnyũtũ na mũmbunge wa Gatanga Edward Mũrĩu arĩa ni ingĩenda gwĩta gũkũ nĩgetha matarĩrie thĩna nĩkĩ tondũ president wa tene Uhuru Kenyatta nĩ oigire atĩ mũgũnda ũcio thĩna ũthire na andũ maheo kĩ taito cia mĩgũnda yao no nĩ waigua mũgũnda ũrĩa wĩho atĩ record cironania mũgũnda ũrĩa available wa kũgaĩrwo andũ nĩ ĩka 1,269 no kũratuĩka aca mũgũnda ũyũ nĩ mũnene gũkĩra ũguo atĩ mũgũnda ũyũ ũkoragwo ũkĩrĩte nginya Gatanga ũgathiĩ nginya mwena wa Machakos ĩtiguo na rĩrĩa maraheirwo nĩ ani kana mũgũnda ũrĩa ũragaĩrwo nĩ mũnini gũkĩra ũrĩa wagĩrĩire gũkorwo gũkĩra ũrĩa mũgũnda ũyũ warĩ pati ĩngĩ ya mũgũnda ĩna ũna ĩkororwo nũ na no menye icio nĩ ciũria njega mũno ciagĩrĩire kũũrio hena makĩria ma andũ 3,000 maretie mũgũnda na nĩ wagĩte na nĩ members haya ũrathire kũ tondũ president Uhuru Kenyatta nĩwe waigire atĩrĩrĩ gwĩkwo titling gwĩkwo surveying na mĩgũnda ĩheanwo na taito ici atĩa ciheanwo thĩna ũyũ ũthire na kũratuĩka atĩ ũndũ ũcio ndũrĩ warũmĩrĩrwo wothe kinakinyi ũhoro ũcio nĩ warũmĩrĩirwo hakidogo njoroge tondũ ngathĩti ĩratwĩra atĩrĩrĩ that was the titling mismanagement he waganu wekirwo harĩa titling mũtaratara-inĩ ũcio he maũndũ mekirwo matarĩ mega no niĩ ndige kwaria ndeto ici cia mũgũnda ũyũ reke tũcarie ateti moke marie na andũ arĩa mahĩgĩrĩire na tũngĩona mũndũ wa ministry kana ona minister we mwenyewe rĩ no twende kũnyita ingĩenda twanjie na rĩrĩ na mũndũ wĩna gĩtĩ kwa kĩhiũ mwĩrĩ either nĩ director nĩ chairman moke ta andũ erĩ matũtarĩri wega karũgano gaka ga kĩhiũ mwĩrĩ. You are right. The back page. Tondũ andũ 3,000 gwĩtuĩka nĩ mekwaga rĩ. Ndenda rore athuri arĩ hau kũmenya Mo Salah na Messi. Ũmũthĩ Misri nĩ iracemania na Argentina. Aya ũyũ nĩ mwega. Nĩ wathaa cigana? Ũgũkorwo ithaa ĩmwe ya ũtukũ. Ithaa ĩmwe ya hwaĩ-inĩ. Ũgĩthoma mohoro. Ũmũthĩ Misri nĩ gũcemania na Argentina. Nĩ mũbira mwega. Mũno. Nĩ tũkuona Mo Salah na Messi. Tondũ Ronaldo nĩ arainũkirio ira nĩ Spain. Koguo Portugal nĩ irainũkire. Rĩu ũmũthĩ nĩ mekwenda kũrora kana Messi nĩ egũtiga ngo gũkũ. Haya nĩ timu iria itigĩtwo rĩu. Tũtigĩtwo na timu citigara 8. Ciarĩ kamũbira yo mũthĩ rĩ. Okay. Cigotigara 8 hĩndĩ ĩyo rĩu ikota kũhũthĩka gũcimenya ciĩ hũthũ. Haya quarter final ya mbere gathako nĩ France versus Morocco. Haya Morocco nĩ gathire. Morocco na hĩndĩ ĩngĩ yakinyĩte semi final. Morocco imesonga. Gathako thaa 5 na ariko Morocco. Kũrĩa matituonagia tarĩ ya Africa. Rĩu ona andũ aingĩ wata kuona magi support Faranja. Nĩ ndingĩtiga Morocco nĩ itũ nĩ ya Africa. Na nĩ yũngĩigua yoete gĩtĩ gĩkĩ. Gĩkombe gĩkĩ. No yoe. Kũringana na rĩra thaka rĩ. No yoe. Haya ndona twĩna Switzerland na Colombia. Nayo Colombia rĩ ireheririe Ghana itiguo na America mathake na Belgium gũgĩkĩa Argentina Egypt nona rumufiro guthakwo mũthĩ nona gũgĩkĩa rĩ nĩ ũthakirwo Belgium nĩ hotire US ũcio thakirwo rũcinĩ tene Belgium nĩ hotire US koguo US ona nĩ erorera Canada nĩ ĩrĩga kwĩrorera na Mexico nĩ ireheririo rĩu koguo no ũhota kũmenya rĩu timu iria ciho nĩ ĩrĩkũ already Faranja nĩ qualified France na Morocco Spain Spain Ngeretha
Belgium rĩu citigarĩte ici ingĩ ithatũ rĩu ona nĩ mũthende Egypt Argentina ĩtagwo atĩrĩ na rĩtwa rĩa gĩthũngũ rĩa gwĩtwo ĩtagwo Alba Celeste. Celeste nĩ from the word selection. Messi ndagĩciarirwo Rosario nake agĩciarirwo gũkũ Africa ũyũ Mo Salah na no Egypt tikũraihu na gũkũ nere nĩ akũgũrũ kwa left mũno Egypt ũngĩtwa Egypt akĩrwo Ethiopia kũrũga na nĩ ũndũ ũrĩa ũmakagia ũnjĩraga Misiri nĩ North Africa na rũĩ rwa Nile rũthiaga na rũĩ rũtiambataga kĩrĩma koguo North Africa nĩ ĩthĩ gũkĩra ithuĩ nĩ gũikũrũka nĩ gũikũrũka mũbira ũyũ rĩu nĩ ũkoragwo mũritũ mũno thaa ĩmwe cia hwaĩ-inĩ mathaa ma gũkũ Africa ya irathĩro mathaa ma Kenya saa moja usiku nĩ wega leo nitakuwa nyuma ya mfarao ũcio ngwonera gũkũ the Pharaohs versus Alba Celeste Argentina mendete mũbira Argentina mendete mũbira mũno mahũthagĩra mbeca ĩtagwo peso mbeca yao ciringi ĩtagwo peso na maragia Gĩspaniola no ndũngĩenda Argentina na wende Brazil you can't they are sworn enemies in football kwaja menya Brazil tũrĩa Portugal ingĩrwo adopt bũrũri no adopt no nyende kuadopt ni Brazil koragwo Portuguese maragia Portuguese matie gĩthũngũ aca gĩthũngũ ona nĩ gĩa kana India Portuguese nĩyo ya mbere nĩ kwaragio kĩ Japanese Japanese nĩkuo kwĩ andũ aingĩ a Japan other than the native Japanese arĩa makao Japan kwao rĩ kũu Portugal nayo yarĩ colonizer Portugal agĩcolonizire Brazil na Angola colonizers marĩ mũthũngũ British Belgium Mũjerumani German France na Portuguese nĩo magayanire Africa mathire magĩikara kũrĩa Berlin magĩbanga ũrĩa mekũgayana bũrũri wa Africa tarĩkĩra nĩ twathomithirio history the scramble for Africa na no macolonizire Asia na macolonize nginya na gũkũ Americas na kũrĩa twĩtaga Caribbean ona no macolonizire mũthũngũ mu America rĩu koguo wona rĩngĩ bũrũri wao kũrĩte rĩ makũririe bũrũri wao na rĩrĩ na indo cia kwĩtahĩra gũkũ gwitũ Africa mũtikamainamagĩrie mũno karigagwo makire bara atĩa inyuĩ mũtirĩ mwaka bara mũtikemene mwameno mũtikemene thengio tũgĩcokereria tũgũkorwo tũkĩmuramura ngathĩti ya The Standard kabisa. Motors Sacco nĩ marakũhe kamweke ga kũigithia biacara-inĩ njerũ ya kwendia na gũkombanĩra nduthi cia thitima nĩcio EV bikes nĩ ũndũ mũhũthũ ũragũra nduthi ĩyo ya thitima ũkamĩtiga Maridadi Motors mamĩkombithie nawe ũkaheo kĩndũ o mweri mũbango-inĩ wa lease selling harĩ nduthi ya ciringi 300,000 ĩrĩa ĩroka na betiri yayo ũrĩamũkagĩra ciringi 9,500 o mweri kahinda ka mĩaka 2 na ũkaheo bonus ya ciringi 150 thutha wa mĩaka ĩyo 2 na twĩna mũbango wa kũrĩha kahora kahora. Hihi wĩ bice wĩra-inĩ waku ona kana wĩ diaspora wĩnyitithanie na Maridadi Motors Sacco umuthi wĩonagĩre kĩndũ o mweri tuhũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 0709888333 kana ũtũcerere wabici-inĩ citũ Ridgeways Kiambu Road opposite Total Petrol Station. Iroto nene oyo rĩu nĩwe mũtumia wa Vil na mũirĩtu mwerũ wa gũkũ Rani mahinda maritũ we nĩ wambĩrĩirie gũkua mũirĩtu ũta mũtumia waku kĩhiko gitũ nawe gĩkoragwo kĩrĩ o rĩtwa mũthenya ũmwe nĩ gĩgoka kĩriganĩre wĩtĩkio ũtangĩthingithĩka ihinda rĩakwa nĩ rĩrĩkinya gũthako no ũhotwo kũhũthĩra ũũgĩ no rĩu ti hinya ũgwĩka atĩa wathoma rĩrĩa thĩ yauga aca mũndũ ũmwe kwĩyumĩria na kuga nĩ hatigĩtie okorwo mũtigũkorwo mũkĩehera mũgũnda-inĩ ũyũ wa baba inyuothe haha ndamũtinangia tũcunjĩ Inooro TV mũciĩ wa thinema mwaki ũrĩa o rũgano rũkũigaga na thuti mũrurumo ũcamba na metungumania imatha-inĩ nduthi-inĩ gũkũ kwendaga mbĩa hiũ kĩrĩa wona ũkahuria kwanja tũroetia nini tũtirũke kũganagwo irĩ cama ndaru na rĩmwe ikamarũrĩra no ndiamũheire ihũa niĩ ndiheaga mũndũ ihũa no menarĩo nĩ rĩa njũkĩ gũtirĩ itũra rĩtarĩ nduthi na kũrĩa guothe ciahungura itigaga rũgano
mundu angiona rider mwenzake na ni mutumia matoke na gabiu. Muthenya wa Saturday niguo muthenya witu wa kuhura nguo. Nĩ ndĩcirutaga ngĩthiĩ toro kana ngĩthamba. Nĩ gĩkundi gĩtangĩhũthio nĩ mathabu ma bũrũri magĩtaranĩrio kumana na ithukĩra rĩacio. Ithuĩ twĩna mathĩna maingĩ mũno. Mathĩna maitũ no tũrorerwo. Nyitanagĩra na Julius Kareithi wa Mũnene o mũthenya wa kana mohoro-inĩ ma Inooro thaa 3 tũkiururia ciĩgiĩ ũkui wa nduthi na mĩeke yacio tabarĩra-inĩ ya mwanya ya ng'ano cia nduthi. Mundu gwitwo wa Mario ri wa famu ya Ndikũrĩa Nyeri aranjĩra heho ĩrĩa ĩ Nyeri nĩ gathano iko maximum. Haya heho tahana nĩ ndero kwĩ kĩndũ gĩtagwo birthright kũrĩa America gĩtiga kana kagĩciarwo kũu ũrĩa gũthiaga ndatarĩrio. Trump arendaga atĩrĩrĩ ciana iria ciaciarwo US rĩ of any parent who is not a person of USA either nginya green card holder kana citizen rĩ ndagatuĩke citizen no igoti rĩa kũrĩa Supreme nĩ rĩathanire ati as long as one is born in the state regardless of a parent status one is a citizen period. Kana kau wanjira kujira geta kwatia kama una wajiko nukuligana na watho wa America ni kama America ni kama America kalikona citizen gako hiyo passport ya America niguo ni karetwo ta America ukoro-ini na passport ya America hinya muingi kundu kuingi we nayo ndutinda ugitio visa uthia nayo uri ukwenda hene ngita Schengen ita Schengen kana Schengen no amena Schengen rigo kugitwo na kuno bia irayo niki ningigwathia Kenya kuria jera ri mundu mwa mathabu ri ekuhuthira credentials ciene ibande ciene na maundu mene ku transfer ciringi milioni 41 mbeca allowance cia maabitha a jera 1,000 wici wa mishara undu utari wonekana kana ni umwe urutaga wira kuu arahotire kuiya nginya password ya payroll icio cia credentials aiyari arahota ku authorize andu marihwo ugakoraga andu amabitha a jera marutaga wira jera mandikitwo wira ni thirikari makirwo bia cirakinya 41 million in their account no rakirirwo nyingi muno ri ni 1.65 million ta imagine kama ukora no need get mbeca ta icio na ti ona ni mbeca ucio to no urimenyeka Zito ile menyeka. Ene. Aya, karatathi namba igire Njoroge ri ni arwaru a murimo wa HIV. Ni ndeto ira twaririe. Asiririkana muno ngoririkana muno. Kora tukaukinyiria ri kwina andu ageni mwaka uyu marwa magwatitio HIV andu 14. Tamenya ma andu acio makiheo dawa ng'andu. Thoku dawa expired. Dawa hitokani mahinda. No he kandu ndamenya na ndiroi Kamau. When drugs expire dawa igehitokia ihinda riayo there is always 3 months allowance. Niko hetwo ati no ihuthike taru tuga ngikora expire umuthi mweri mugwanja no ihetwo mieri ingi 3 but in your mind taking expired drugs sounds bad. No mecire ni makure ukinywa dawa na nirona ni handike expired ri ndongihota ni kuigua na utano yandikitwo May 2026 no umenywe nginya August kwa ndio gucokia maracokirie we murimu uyu kumbe no urwaragwo kwanja tigo urarorwo ni andu anini gatagati ka miaka 18 nginya 24 ri mongererekete muno ore marage murimu wa HIV AIDS tariu gukinyiria riu andu ore arwaru murimu uyu ri ni 1.5 million na kira kio gitumite kuongerereke ri he gikundi gitagwo USAID kia tunyirwo bia ni thirikari ya America riu mbeca iria cioka cia kurana murimu wa HIV AIDS gikinyiha kigina tondu ni maheanaga condoms makaheana ARVs na makaheana nginya advocacy horo wa kwira andu horo wa kwimenyerera na ngituiria ri Gen Z tondu no igwa ni miaka 18 nginya 24 mararwara matiari kutugithomithio horo wa HIV AIDS tondu kama ithu tugithomithio HIV AIDS turi anini tunagio mbica cia andu marwarite makahana no ndikanona ga mbica icio nginya murehirwo thukuru nginya mukona ni kindu kiuru muno kana ni murimu urarwaria mundu maronda moru muno mekundu kwanja kwina thoni muno riu thi twageire guoya wa murimu wa HIV AIDS andu aya metagwo Gen Z matire mathomithio maundu ta mariku maundu macio matioi maona uria murimu ucio wekaga kuri miri ino itu ni tuthi page 3 ni kaundu ni maundu ma music festival ni njenda ya kumahutia muno na ndukaigue uru ngimahutia kuratika atiriri girls kana airetu ni marashinda tumwana maundu megi uhoro wa mathako ma drama ciana cia iretu ciana irashinda muno irahota drama gukira ciana na ku dance na kina maundu macio ciana cia tumwana ni iraremwo ni witagwo they are being outdanced imwana ndu itue kwehiuria
ikoina haria rwimbo taru ona itutinaga rwimbo tuikaire the Njoroge ona mundu rume areka mutu wa uguo rikora tikatrere ithu tutiraini nginya gwa tikatrere ati kugena mashindano tofauti ma classes ma boys na girls tondu mashindana kindu kimwe kihana ine ri taru kugero mathake singing games for example no arikana turobatro singing games wa ciana this is the same genre ka turi tugucinda tumwana tumwana tucaririo twatio tuhutha huthu tani tuthie page 4 igwe mundu utarahuteka mubunge wiho wena hinya muingi muno gathitira muta untouchable Kisii politician niki uyu ndangenyitwo etagwo Zahir Jada mubunge wa guthuro rita ria mbere kundu gwetagwo Nyaribari Chache ni muhinde na kuga ni muhinde ti ko ni wega ku tondu niguo kenera wake tamenya kurage kwira we mugikundu ri handu hititie one kuragire haro kundu kuretwo Kiumbu kwani muthenya wa Friday kiumia githiru hindi atati mathiete kuo na ni kwa kwire mundu itirathomire uguo ira riu uyu githe ndabati akiandika statement on ni arekwo gukorwo he kaundu ekire karehire ngahia icio ndarahuteka untouchable Kisii politician ucio urona hau mweroreri uyu ndangenyitwo niki ni hinya uria naguo mundu munene muno agirire gukorwo andikite ndumiriri kuma o mweri 5 no muthi ni mweri 7 ni andikite ati andike no kuratuika ni kialai wa president kuratuika he wields so much influence Njoroge agithi handu guti mundu tamenya ni aragera handu ena hinya muingi katiba ya Kenya ti kindu hari we ona mawatho ma bururi ai uyu na hinya muingi muno na he mwanake wakwire witagwo Mapinduzi wakwire na ndakuria yakwire atia ngari cianjia gwikirio mahigari cianjia gwikirio mahiga we acuhiriire ngari akigwa agwa riu acokire gukua atoro thibitari haya tuthie riu ndaganyitwo uyu takura chikatire no ni untouchable tathikiriria National Police Service no tumathikiririe marauga atiriri has announced that 7 suspects have been arrested but not Jihanda who is believed to be the mastermind yes wa maundu mariko maya no ndangihutio ena hinya muingi Njoroge uyu ni untouchable ni tawe we ni you do no power no ona influence ona mwani ni ndonaga ni njuragira maundu menanga heha ni njuraga riu tanto thie page 7 kuratuka kwina ki wagagu kiho umuthi ni tondu wa Sabasaba ni kuroneka ta gukorwo maandamano no ni tuona andu ingi makiuga matina shughuli na maandamano macio andu wa ODM Nairobi marauga gutire na maandamano andu a matatu andu a nduthi Gikuyu ndirona gikiumira maandamano andu a Mount Kenya ndirona makiumira koguo no kiyurie ni acio marathi maandamano haya tathikiriria tacoka page 6 hani ni ndona tatu ataririo tatu athererwo kidogo kurachika atiriri The IEBC has proposed a spending limit of 4.4 billion for anyone kugono ko ni mundu kiumbe beserio ngihũthĩra nyingĩ biũ gutuika president ni 4.4 billion kama una ndikana mageta kuona 4.4 billion Kenya ni aingĩ ni kama kwa ikara Kenya iko ino itaikanaga akenya maranjira nginya cia mutu ni irago coka njira billion inya okay mundu wena cio kama ndio atakire pesa nini muno 4 billion gwirema ni wira uri kungiandikwo ukohe 4.4 billion no kuro either in manufacturing kana biashara iri mushara no hinya kogo na andu aingi ni kwandikwo mandikitwo ti biashara cia gutigirwo inheritance ukiandu matigirwo tonga muingi muno na gutigirire aruta wira uriku ari kiria toikoro ni bourgeoisie aya kuna andu mena mbeca ici ni mundu mwoguo ko mundu kiumbe wina mbeca ici account-ini na njira ni aingi ti umwe makwa andu ngiri cigana andu ara makiritie billion imwe Kenya ri ni kindu andu 5,000 riu nona mugeni umwe nake to Pamela double N the maximum amount that a candidate for a governor, senator or a woman rep or an MP can spend in Nairobi ni 117 million 117 million akenda kurwa magiturwa ndagakirie mbeca icio riu icio ni utare nginya kuriha agents yaku wika maundu maku gwika ati tondu siasa si maundu maingi take njuri atiriri no ritaraga mbia icio that is the question no ritaraga uria mundu arahuthira haya tari uria mundu arahuthira umuthi uyu uri ito ni mahuthiraga ona guthie empowerment nake no we hau age kamathabu ona tiga uguo ningi nengerwo no njue ndaneyo
wireu ndimwikia wakura ate mundu oke muteti ajikie kanyamu ona tutikiraga mundu atiriri ucio imahona ndiri kindu atune acio ri ne gudi jiru mana mekara kambi ne gudi mundu ucio namutigira ta 200 na ne murauga ati ndaheanaga acoke na gioka na guku Pamela turaiga nowe na uri kwitukite hau mbere ni mari akanyamu kana mekuria ndenda turugame page 11 asa ningora tombe huthuye page 8 hanini nigitikira ngukararia biu muthi okay no ririkana riri kaundu gaka ga kazi maju ni karehete thina muno kazi maju ni thirikari yokire no gokire karehirwo ni minister ngumenya ugwitwo Alfred Mutua no thirikari ni irakana ikaiga atiriri ndiatumire andu mathie makarwe kuria riri Russia no maira marikuo no kuria na kiguya kio kia riri thirikari ya Russia no irakuwa andu aituko igakuwa andu magathi gutwarwo bara na tonire wakuo ri ureko tauria uratwarwo hari esaceire tondu na maratathi ugikinya guku wakinya kuria ri uratwarwo kuria urathi ugatunyo passport tondu wahenio kwathi atikwira kuritaira gwika packaging na kinaki no wakinya kuria wathi tometo Ukraine ndenda turikina page 11 ni mwigwa mundu etagwo Oscar Sudi ni ngomwona etagwo mubunge wa kundu etagwo Kapseret guthie kuria Masai Mara getiniria mugunda eka 40 tathoma page 11 ndikero ndengerera Sudi's grab niki grab ni gwitemera mugunda wa muingi 40 acre Mara land of a disputed title deed jaji ugwitwo Justice Mwanyale arithie MP na kabuni iretwo Mara Golf and World Resort matikagerie gwaka mukawa ku iretwo atiriri kabuni heno atigara ritwa rimwe iretwo Sudi and Mara Kaugudeka ati magathi kuria Masai Mara magetemera mugunda wa eka 40 na makajia gwaka mikawa ku okaima eka 40 ugetemera uthini wa mututu wa Mara 40 akiuria ri atemire atia na hiro uthano tondu kamauri urothi kuhutia riri ndenda witikire guthi kuhutia mugunda wene tha ici nginya gwaka koro ndungire ku urageri guita mahiga mugunda utari waku na riri tiro ria mbere Oscar Sudi aragwetanio na witemeri wa migunda tariu ne riga gukinyuyo guthitwo ni mutumia mwe wa ndigwa akimutunya eka 50 wa Singishu no nyitha ne riga gwitwo ni kamiti ya mbunge agikuruhanio na uici wa eka 1,500 mugunda wi haria Keses wa Moi University nierega kugwetwo ni ukuririkana haha Kiambu mugunda wi Harunda Kiambu gwetagwo atia guko tuthiaga gwetagwo riri Kasarini na hau Kasarini mugunda ucio hurita ni ritwa rirora no ndawona Paradise Lost mugunda ucio Sudi ni wagwetanirio naguo ena nyota wa migunda yu ni aragiririo ni igoti tondu kurari na taito atiromite taito njeru ya kuma 2025 ya mugunda ucio no gatheti irawita standard irawita ni ku grab one ni gatheti ya ugati ithue koguo hangegia cira ni gatheti gathitwo ti kama una Njoroge kana Inoro niguo gatheti abesoke page 10 hanigetha turikie haria rugongo ri abunge ni marero mathondeke watho uria gutigire ati ni kwagia na uhoro wa no rikana watho uria wa maiganania ukora ati arumetie ingi muno kana atumietie ingi muno ruhonge ni rothe rwa thirikari ugatara ni 2/3 kana 1/3 na uhoro ucio ni urarorwo hau hangire ndero thi haria Naikuru KWS Ranger tells court fisherman they arrested was not Odhiambo. No arikana he mwanake wakuire kuria agitaga thamaki no rucio ni warumirwo muno ni andu ana Naikuru na makirakara muno tondu mwanake ucio gutwikaga ni kuragwo uragirwo etagwo Brian Odhiambo riu kuratuika atiri borithi maraiga mundu reo manyitite ri ti Odhiambo ti ucio kwina maabitha 6 a kuhurana na nyamu akurira nyamu cia githaka nio KWS manyititwo magikuruhanio na gikuo kiao kia Odhiambo na tondu Njoroge mundu ti thigiriri ri Odhiambo athire ko thirikari no nginya twira mukenya uyu kuria ri Odhiambo no nginya tumenya ni wa mura mundu atakire thigiriri ati mu ni ukuro uguo Odhiambo no nginya tumenya ni wa mura tumenye niki kiarire Odhiambo athire ko tondu nginya muthu ndari ona page ya muico wone kabisa ukiritia back page cina cigo gukenia muno ni shabiki wa Argentina na ndakwira Argentina ni marathaka hwaine na undu mundu gwitwo riri mundu gwitwo Mo Farao
Argentina ndio gukore githaka kaya atakire na nguo kianda wacio ndiye kana ku kianda tutingimenya no nikororia atiriri who will have the last laugh nega andu ni makoretwo makirumira uhoro wa World Cup na njira nene muno gatagati ka timu ya Argentina na Egypt tondu kurati katiri kwina thaki tatu monekete mena ngumo muno kana marathaka wega muno wa mbere etwo Erling Haaland yathakagira Norway na Norway gathaka na Ngeretha kweta final haya ucio ngini mundu gwitwo Messi agithakira Argentina ucio ngini mundu gwitwo Kylian Mbappe wa France athaki acio atatu ri ni maroneka ri kurorio atiriri no gukua ngoga ya muthaki uria mwega tondu the maigiritie bao marathaka wega muno neguo mupira urathakirwo ku US mupira umuthi US Mexico na Canada no mambire gutariria mupira ukorwo kuo na kuratika atiriri Misiri ni arenda kuoya riri kuya inspiration kuma gwe timu iretagwo Cape Verde ndio kana gwite ngumo na timu karetagwo Cape Verde timu ya bũrũri wa 500 na ndakwira ona magithaka na Argentina no bahati neguo katukinyia magatheti hau Njoroge nigetha thie Embu tucire na mwashimi wa M Njoki Njeru yes riu ri ni mwarekane na Njoki Njeru PMM Pamela wa kuria Embu na kama ni rika Embu ni njerega mweri wa riri ndari Embu December ndatokaire kuo ni handu ndirari hetagwo riri na tugithii nginya handu hetagwo Kawanjara Kawanjara or something like that na mitunduri ikundu kwega muno andu a Embu geithe kai nyuothe geithe kai wasalimikeni watu wa Embu ndari December ndari ile thigũkũ Embu Meru na Tharaka ndari ku ciothe ithatu haya ni njokete ngagera njira ya riri ya kuma Embu tauni ugathi nginya Kanyonyo koguo he barabara mundu ageragira ku kaituka nginya kundu kwa mwirito urita nake wetagwo Makena wetagwo Ngenge ikuruki uguo uthii utuka Kamburu dam uthiithiete amenye kambuni cia migunda ni irendia migunda muno Embu ni kuraria tutonyete kuo mwarikania na Pamela ri ukundigana mundu wetagwo Coaches Njogu ni MCA wa guthurwo kuria kurita gitothua na nje ndage ya kuhutia ciege nginya World Cup ton mundu wa mathako thengio Njoroge asante ngai akurathime ona erathimwo kama una ninganaga muno tukirita wira nawe thengio miaka 10 uti wa 11 na ndoro wagura cai umuthi ri ningugura cai by the way twarikia haha ri ngugutwara haha sawa no so kabisa